ngati guku wirerie tugeini guku thoko no ngati ni atwire ugo uri kwenda kuga ugo uri tigira na wi Gen Z ngati iria nene muno ni mundu gwitwo Ruto to ni ayumitie kurega kuruta watho wa Gen Z watho wa Gen Z ni uregetwo ni ngati gwitwo ni gwitwo Ruto ucio niwe ngati iria nene ya bururi Werute rũthiomi ukireherwo ni AMG Realtors. AMG Realtors, tuika muigithia mugi. Muriega aha twi mwena wa soko mpya niguo guku ni kaunti iriku Nyandarua exactly riu kaunti ya Nyandarua soko mpya muthuri uyu tukite nake ta ceceni Ithaga TV haya no mbere ya tukite hau kiria giturehete guku ri ni tabarira ya Werute rũthiomi ceceni ya Ithaga TV Signet na umuthi he maundu tugukorwo tugithoma na iguru wa mothe hena iheo twinacio cianyu mbere ya turikitie tabarira we ni njui mumwe na njira nyingi ta kiumbani nona marito mothe hau muno ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri atio Gaturu wa Njeri ni uri waigua mundu witagwo Gaturu bas ritwa riakwa ni Gaturu wa Njeri nguhumbu mutire na mahanda ni egutwira maritwa make maria tukuhuthira tabarira-ini na tukiuria kiuria he ciuria tugukorwo nacio ni undu wa iheo niguo tuuria kiuria waigua ni uramenya ukuoya guoko hari uri tafadhali goka na kamero ni microphone ndahitie gitao kamero o uria karitwo ugacokia kiuria ukaheo kiheo mutonyi ndugitugeithie muriega ni mamwe na energy njega riu ri maritwa ndi wa maingi ria mbere munjui tau aria manjui kiumbani guoko iguru aria manjui ta muthuri wa Njeri ate nginya ki itina cia thara ndi maritwa maingi no riu ri ndi kumwe njitagwo Thuku kuri Ithaga riene kungi ngetwo Njogu kungi ngetwo Kuria Magerio kungi ngetwo Cege Gatumia Karogi mau mothe no riu mau mothe ri ngoragwo ndi wira ngoragwo ndi ki maritwa makwa ma gibandi njitagwo Waweru wa Kiraguri tero cio ngi Waweru wa Kiraguri riu ni nje mutire muigua no anga muri muigua na riu ri ndi guku ni undu wa Ithaga TV tauga Ithaga TV mutiranirira Ithaga TV na ni tukumuhe nginya iheo ni igana mekwenda iheo mutirenda kuheo iheo riu ri twi haha ni undu wa kibindi gigwitwo Werute rũthiomi Werute tero cio ngi Werute rũthiomi ndumwira wega Werute rũthiomi niyo gibindi gitu kiria giukaga kuria Ithaga TV Ithaga no toguo Gaturu wa Njeri auga tukiheana iheo kaundu kothe tuoria ugeka atia na riu ri twitikire atiriri tukahe athuri na tukahe ki ni wega tu balance nigetha iheo ici mutikaige atiriri ni twahe atumia iheo nyingi kana twahe athuri iheo nyingi uguo ri tuoria kiuria tukoria mutumia tugacoka tukoria ki muthuri sawa sawa ni mwihariirie wapi makofi ya Ithaga TV makofi ni maboy wapi makofi ya Ithaga TV riu ni ndenda kwamba kumenya atiriri muthuri uyu aiga etagwo atia kanyamu gatugia muno mugunda kanyamu gatugiaga ki mugunda gatireka gatuhande mbembe haya reke njagure uyu wina mbembe kanyamu ni kariaga keke twambe tuigue uka haha kuhiriria rugame haha kana mbembe ciaku garuruka uguo ate aiga etagwo atia Gaturu Gaturu etagwo Gaturu ni amenya wapi makofi ruteo aya riu ni AMG wapi makofi kwake wapi makofi haya riu ni ambe aheo ngobia ino enge nayo ri nguhe mutumia nguhe mutumia riri ati muraiga ni nyendete atumia nikio ndi kiumbani riu ndenda munjire atiriri ritwa riakwa riria ndauga ria kibandi gitagwo atia mundu uramenya guoko iguru uri ukumenya meri aya uka
Kuhiriria. Ukomenya Meri. Ukomenya Meri. Auga etagwo atia maritwa ma gibandi. Waweru wa Gitundu. Nĩ yagwa. Mundu uramenya. Nĩ ageria. Ndũgathiĩ haraihu. Ũka ũtwĩre. Ũrĩa ũkũmenya Meri. Auga etagwo atia maritwa Meri. Waweru wa Kiraguri. Wapi makofi kwake. Kiruta tũgwĩkĩre. Ena ngũbia. Rĩu rĩ na iheo nĩ nyingĩ. Ũguo tũtitigĩte kũheana. Ugai AMG. Exactly. AMG nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Makoretwo thogori-inĩ wa mĩgũnda makĩria ma mĩaka 12 nĩo maumagarĩtie thabarĩ itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na maratwĩra igũrũ wa mothe. Mũgĩkũyũ na mũndũ wa nyũmba handũ akinya no mũhaka ũkorwo wĩ mũndũ wĩbangĩte. Nĩ amwe aciari itũ na ihinda rĩrĩ tũrĩ. Nĩ mũĩ Gen Z. Turoria aciari itũ mwarĩkũ rĩrĩa arĩa angĩ megwatagĩra mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. AMG marĩ na project iria marĩ nacio tũgĩthiaga na mbere na iheo iria marĩ nacio nĩ marakũririkania tuĩka mũigithia mũgĩ mena project iria marĩ nacio. Wathiĩ harĩa mwena wa Juja, wathiĩ kũrĩa mwena wa Nanyuki, Juja Prime Phase 9 hena project iria marĩ nayo marendia 3.5 woda kũrĩha na cash money installment nĩ 3.8 na project ingĩ iria marĩ nacio. Ũngĩenda kwaranĩria na AMG Realtors na ũhũre namba yao ya thimũ arĩ 0796 888 555. Ati AMG Realtors marauga tuĩka mũigithia mũgĩ. Ĩra ũcio ũngĩtuĩka mũigithia mũgĩ. Exactly, gwĩcia no tũthiĩ na mbere. Rĩu rĩ gĩkũyũ gĩkĩ rĩ nĩ wega tũkarutaga nginya ciana citũ ta ici gĩkũyũ. Rĩrĩa mũtirona tũrathiĩ mothoni makerwo marie gĩkũyũ mageka atĩa makaremwo na hĩndĩ ĩyo tũthire ũthoni na mwanake rĩngĩ nĩ mũnene biũ na mĩaka 35 no araigania aje Buda nimechukua msichana wako akuwe nini bibi yangu. Nĩmuonaga thoni ta icio. Rĩu nĩ tũkwenda rĩrĩ tũcoke ũndũire kĩ ũndũire witũ. Rĩu rĩ marĩtwa marĩa tũgũkorwo tũgĩthoma ti marĩtwa maritũ. Nĩ ngwenda mũnjĩre kiugo gĩkĩ gĩtagwo atĩa. Ta njĩrai kiugo kĩu handĩki. Ngati. Tũtekũ waste time rĩ. No kuoya guoko atwĩre ngati nĩ kĩ ka ngati no. Ngĩrutaga iheo. Ũkĩrutaga iheo. Ngati. Tamba ũke haha mbere. Reke tuone mũtumia ũngĩ ũmwe. Ũka. Rũgama haha na ndania. Nĩwe wendagia ndania iria njega gũkũ ũgatwĩra rĩtwa rĩaku no twĩre ngati ũĩ no na amenya mũkauga nĩguo na mwanĩrĩre sawa. Reke twanjĩrie na mũtumia ngati no. Kamatimu. Ate? Kamatimu. Gatarĩria ekaga atĩa ngati ũcio. Ngati. Yani twĩra wĩra wake. Ngati nĩ wega ũtwĩre. Twĩre ngati ndũgetire. Mũndũ ũtũgetigagĩra. Nĩ ageria no tũmũhũrĩre rũturũ. Twambe tũigue mũthuri. Ike tũigue mũthuri. Garũrũko. Ngati. Kamatimo na kamatimo nĩ kuuga atĩrĩrĩ ngati nĩ mũndũ wothe mũmũ kana mũndũ mũrũrũ kana mũndũ ũtaheanaga kĩndũ ona ki ngati rĩrĩ mũru yani ngenjuge nĩ mũndũ ũrĩa andũ arĩa marĩ ho before marĩ ngati. Rĩu nĩ hĩndĩ amenya. Nĩ amenya. Tũmũhũrĩre rũrute ngati AMG. Nĩ arangũbia tiguo no ndũgakĩigĩrĩre yo igũrũ rĩngĩ. Tiguo. No ũngĩ ũgũtwĩra ũhoro wa ngati. Ngati mekaga atĩa hĩndĩ ĩyo ya tene. Ndĩrĩona iheo ingĩ haha mũhuko. Ĩkwĩrĩria. Rũgame mwena ũcio. Twĩre ngati mekaga atĩa. Ngati mekaga atĩa. Ngati marũagĩrĩra wĩyathi tene. Na guka witũ arĩ ngati. Marĩ kuo hĩndĩ ya wĩyathi. Twĩre ũndũ ũngĩ. Hĩndĩ ya wĩyathi. Na nĩo marũagĩrĩra bũrũri. Na marĩ nĩ ta mwena wa ũregani. Hĩndĩ ĩyo ya tene. Nĩ kũrega maregaga. Marĩ mwena wa ũregani. Athuri thai. Atumia thayũ. Nĩ ndona mwĩkua. Nĩ amenya kana ndanamenya. No twambe tũmũhe kĩheo. Twambe kũmũhe kĩheo ndekuma ũguo. Ena keyholder. Wapi makofi kwake.
Aya riu ri no tuthiete wega reke nyambe njigue horo wa athuri ta aya agatena tene. Aya ta twirei wira ungi wa ngati wari uriku? Wira ungi wa ngati mundu uramenya. Aya oka tumuhure reke tandu ni akire. Tumuhure ruhi. Aya no garuki uguo baba witu twire. Ta twire horo wa ngati na ndamugeithia muriega. Ngati ni oguo toguo ucio mwari ucio uma hau mbere oiga. Mari ku hindi ya bara. Na wira wao mareganaga na wiyathi ndugoke. Na nio makunyanagira mau kuri abeberu nigetha wiyathi ndukae kureho thiini wa bururi witu wa Kenya. Aya oho ri ta mere ngati no kamatimu kamatimu nea. Ngati tio kamatimu. Acha. Yes, haya niguo tukwenda kuigua. Haya riu ri reke ino ngofia yake haha. Ino ngofia yake haha. Na ndirenda tumuhure ruhi tafadhali. Tumpigie makofi. Na wetagwo atia? Waigua wetagwo atia? Waigua wetagwo atia? Twire marĩtwa ma. Gaitho. Gaitho wa Karanja. Kama chairman wa thoko. Wapi makofi kwake. Riu ri tukiongerera to twi haha nigetha twiki atia? Tuongerere. Tuthome. Riria mundu kana mugikuyu arauga atiriri hihi ndathie mucemanio cio ri hihi chairman ni egwitikira kuigua mateta maitu atunengere mbeca citu andu maigaga atia tigana ucio ni ngati riu ri nitwamenya utiganu wa ngati na kamatimu to ndenda tuthie kamatimu. Haya riu nitwamenya angikorwo ni wathoma kaundu oya guoko iguru. Haya uguo ri andu aya ri ni makoragwo mari omu muno na nio makaga atia mareganaga na ki na wiyathi goko no goko muwe ngati muno ngati no muwe ngati goko wirerie tugeithie goko thoko no ngati ni atwire ugo ri ukwenda kuga ugo ri uretigira na wi Gen Z. Ngati iria nene muno ni mundu gwitwo Ruto to ni ayumitie kurega kuruta watho wa Gen Z. Watho wa Gen Z ni uregetwo ni ngati gwitwo ni gwitwo Ruto. Ucio niwe ngati iria nene ya bururi. Ucio niwe ngati iria nene. Aya ni ngati iri kungi muwi ati we kuratuika we niwe ngati ya guku ta bothi he madam uyu kuratuika we niwe ngati ya guku no witikanie na horo ucio arauga ati niwe ngati. Asa ndire ngati. Uga ni ngati niki ire asa ndugetigire. Aya sawa kireke tugithie na mbere. Uga ni wona tauga wi ngati niki He hindi angombaga mbeca ngira kumukombera arikauga ndi ngati. Aya riu ri he kiugo kingi gitwaranaga na ngati gitagwo mundu ucio ri ni mugathi. Aya mundu ucio ni mugathi. Aya ni ngwenda riri tumenye atiriri tukiuga mundu ucio ni mugathi ri ati mundu ucio ni mugathi twi hamwe no ko twira mundu mugathi no ni mundu hana atia mundu uramenya atia mundu mugathi na tuigua ria matare ta matumia wi haha uyu ogoka tu mbere haha ikinya rimwe tu ikinya rimwe. Aya twira mundu mugathi no mundu mugathi no Mundu mugathi ri na no tuheane no tuge atiriri uregaga na indo ciake biu na akaga kuruta kindu etio kindu akagathira gitingiuma ucio niwe mugathi uguo ni kuga ndaheanaga na uga atiriri arauga atiriri Gaturu tuhuthire example na Wanja wa Wambui ati ungihoya Wanja wa Wambui ndangikuhe ni mugathi ndangikuhe macungwa enamo ndangikuhe macungwa na coka iga ati he undu ungi wongerera ndaheanaga arega acinyitagia karega nacio ucio niwe mugathi aregaga na indo ciake akoma nacio na indo ciake riu ri niamenya ka ndanamenya niamenya ka ndanamenya wapi makofi ke tumuhe kiheo aya tumuhe handu agikagira service yake thengio muno haya riu ri no mugathi guku itura riri ria Burayova no muwe mugathi
Ndĩrenda kũria atĩrĩrĩ. Na nĩkĩ agathaga? MCA wa gũkũ nĩ mũgathi. Nĩ mũgathi. MP wa gũkũ nĩ mũgathi. Reke tũigue ndĩ kũria ndĩroria. MP wa gũkũ rĩ nĩ mũgathi. Gavana nĩ mũgathi. Reke tũka rĩrĩ. Tũkiuga ũhoro wa kũgatha rĩ. Tondũ nĩ ngwenda twĩhaha tũthome Gĩkũyũ nĩguo. Tũkiuga mũndũ nĩ mũgathi rĩ. Tuge ngwendaga nyanya ici. Tokoka haha no ũgĩtwĩraga wĩtagwo atĩa? Aya wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Biden Mwangi. Biden Mwangi. Nyanya ici rĩ. Ngwendaga njoe kuma kũrĩ we. Mbeca rĩ ndigũkũne thaa ici. Tondũ ndirĩ na mbeca thaa ici rĩ. Ngakũnengera mbeca Saturday. Rĩu rĩ na njĩra nguhĩ rĩ. Biden nĩ mũgathi kana ti mũgathi kana nĩ kũrega kũngombithia? Nĩ kũrega kũngombithia? Ũguo ti mũgathi. Ũguo airĩtu a gũkũ na atumia nĩ moĩ Biden ti mũgathi. Ekĩrĩo maheaga. Ekĩrĩa maheaga. Nĩwega tuge atĩrĩrĩ nĩ ndona nĩ mũĩ. Biacara gũgũkinya nĩkĩ? Nĩ biacara. Gũtirĩ ũhoro wa kũgatha na gwĩka atĩa? Mũndũ ũyũ mũgathi rĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ mũndũ arenda kwĩrutĩra gwĩka atĩa? Gũkũhe. Mũndũ kĩrĩa arenda gwĩka atĩa? Gũkũhe. Na nĩ tũĩ kwĩ andũ merutagĩra kũheana na nĩ kũrĩ matekaga atĩa? Matekũheana. Nĩ kũrĩ nginya ona ũngĩmwĩka atĩa? Ona ũngĩmũthaitha atĩa ndangĩka atĩa? Ndangĩkũhe. Atĩ ona wĩ mwanake wahoya mũirĩtu ũcio namba cia thimũ. Wamũhoya namba cia kĩ? Cia thimũ no nĩ arega gwĩka atĩa? Na rĩngĩ ũkwenda rĩngĩ akũhe connection kũrĩa arutaga wĩra. Mũgwĩciragia atĩ ndĩramuona mũno. Rĩu reke tũthiĩ na mbere na kĩrathi. Nĩ ngwenda tũrore rĩtwa rĩngĩ rĩa Kĩheti. Aya. Reke twambe tũigue athuri. Kĩheti no. Mũndũ atĩ haha hena Kĩheti. Ũyũ nĩ Kĩheti. Garũrũka. Maraiga wĩ Kĩheti. Abotigia. Niĩ ndoria Kĩheti no na nyuĩ mwambie kuga ũyũ. Rĩu Kĩheti nĩ mũndũ ũkuhĩrĩirie ta niĩ mĩaka. Reke tũigue Kĩheti no. Aya Kĩheti nĩ mũndũ. Kĩheti kũringana na niĩ rĩ mũtumia mũkũrũ biũ yani mũhehuku. Mũtumia mũitu maĩ mũkũrũ biũ. Mũtumia kĩ? Mũhehuku biũ kana mũtumia mũitu maĩ. Tatarĩria hau iga mũitu. Atarĩria wega hau. Atarĩria atĩrĩrĩ mũtumia mũkũrũ nĩwe mũtumia nĩwe Kĩheti na nowe mũhehuku na nowe mũniaru. Nĩ wakuma mĩaka igana? 80 gũthiĩ ũguo. Nĩ amenya kana ndanamenya? Twambe tũmũhũrĩre rũhĩ. Twambe tũmũhe kĩheo. Reke tũmũhe kĩheo. Rĩu rĩ nĩ twakena nĩ kũmenya Kĩheti no. Rĩu karatathi ya AMG nĩ wagĩa kĩ? Ngũbia wapi makobi kwake? Rĩu rĩ auga nĩ mũtumia kĩ? Mũtumia mũkũrũ. Mũtumia mũkũrũ. Mũhehuku. Mũna mũniaru. Aya rĩu rĩ tanjĩrai atĩ na mũtigatũhithe. Mũkiuga mũhehuku rĩ ahehũkĩte kũ? By the way. Tondũ wega mũtĩ. Nĩ tũrerwo haha atĩ ndarĩ na kĩ? Aca ndũgathiĩ kĩanjũkĩ o hau. Tũkũhe kĩheo atĩ ndarĩ na kĩ? Nĩ mũhehuku. Nĩ itĩte maĩ. Ndarĩ na kĩ? He kiugo wa igana. Ndarĩ na kĩ? Nĩ mũhe. Ndarĩ na maĩ. Ndarĩ na ũrugarĩ. Ndarĩ na ũrugarĩ. Ndarĩ na ũrugarĩ. Ndũmũhe kĩheo ũrakũria nĩtigĩra. Yes, twerwo atĩ ndarĩ na maĩ. Na ndarĩ na ũrugarĩ. Atĩ mũhehuku ahehũkĩte kũ kana nĩ kĩĩ? Nĩ mũtumia ũcio. Mũtumia mũhehuku nĩ mũitutu maĩ mũniarĩrĩru mũndũ ũngĩheka gĩtĩo. Maũndũ marĩa mangĩkwo nĩ mũndũ mũnini rĩ we mũkũrũ ndangĩka matoro. Nĩ amenya reke tũmũhe kĩheo. Mũhe kĩheo. Ndĩmũhe kĩheo tondũ mũhe kĩheo. Mari erĩ ona no mageria. Wapi makobi. Aya rĩu rĩ. Coka ũguo.
Aya rĩu rĩ nĩ twathoma mũtumia ũyũ rĩ no tuge nĩ mũndũ wa mĩaka 60 kwambata 60 kwambata nĩ kũrĩ atumia mena mĩaka 60 no nĩ ũramona atĩrĩrĩ nĩ aregire gũkũra biũ nĩ arehaka iũndũ ingĩ tondũ nĩ aregete gwĩka atĩa gũkũra no ahana mũtumia wa mĩaka 35 kana 40 rĩu ũcio nĩ kĩheti kana no tũkũmwĩta atĩa no kĩheti atĩ Atiri utigani na kiheti. No kiheti. Tondu akiri mukuru akiri muniaru. Ni munia ndangibutwo yani. Ate ndero ni kiheti gicire. Ate ni kiheti ge? Daga to igwa yo. Ate uraiga atia? Ate kiheti ke? Kiheti kiiritu. To ni kiregete gukura. Ni kiregete gukura. Gitingibutwo no kiretu akiheti kiire, kiheti kiiritu. Oguo tuge no kiheti. Riu we mwiroreri wi hau angikorwo wina miaka 60 kwambata na no maguta urehaka ukimotaga umenye nawe wiki ati etekire gukura hena ringi aya iriri nario enda muthomere riri kaheti aya ndenda riu munjire kaheti no mundu uramenya ni makirire aya utiga ena utiganu wa sawa giuke giuke gukatu rogama haha garuruka asa ndukaige thi ita tu garuruka uguo aya kaheti abotige Toma he kiheti ri kiheti ni mutumia uria mukuru muno no witagwo kiheti kaheti ni kairetu karia kanini karika riri ria miaka ino minini kogecagwo kaheti mundu urambia kumagara munini uguo kumagara ena miaka igana tutagweta kuma atakinyetie beyond atakinyetie 18 years kau niko getagwo kaheti hindi karathi gubundithio aya miaka ni iga wega no miaka ni atareka atia ataraumania niguo abo muhe kiheo to ni ageria tucoke thuka haya enjoy mwire oka ariwe oka aya tatutariria atiriri na angikoo ni kahetio nake mutwire riu to ni tiguaga riri muthuri akiuga atiriri kaheti kau na wakona ri ni kahitiria muno kana ukaigua riri mundu igate tiga na kaheti kau no riu ri mundu akarigwo atiriri aiga kaheti kau ri ni kariku ni ka miaka igana tatwire kaheti hariwe no ni nguona hatiri tofauti wa kiheti na kaheti tondu no ciothe no kiheti riu ri tofauti ni riri hena miaka ta kuma 60 ni kaheti no to kaheti na riu guthi na iguru ri bado no kiheti aya ni aroka aya tondu riri riu ngirora uyu wa miaka 60 ri bado no muyang da matingitwana mundu na 70 80 uguo matingiringithanio riu ngona wa 60 tari kaheti 70 above ni wesiki aya riu ria mundu akoragwo akiuga atiriri kairetu kau ni kaheti tigana kaheti kau akoragwo akiriba gwikariku ni ta riu uria mundu erekagiriri no uge ta ringi mundu erekagiriri ringi ni muyang no aretu atari mundu mukuru aretu atakaheti agaikara uguo agatuka ne riu oka turari oro wa miaka kuma igana kuma miaka 35 40 ba wapi makofi kwake nguvia ni ageria haya na riu ri ni ngwenda nginya utwire maritwa maku me mothe muigire kamero nigetha tuhe maritwa haya njitagwo Wanjiru na guku ni kwendutagira wira soko mpya njitagwo Florence Wanjiru na guku ni kwendutagira wira na tu Wanjiru wa Ndoro mwe Wanjiru wa Ndoro no turakihoka we tikaheti niguo wapi makofi kwake asante sana riu ri ni wega tuge atiriri riu ri tweroka heti haha ri ena miaka 35 kwambata uguo nginya 50 na ena mitugo etariki akeiathuria na ni kaheti
Rĩu rĩ nĩ wega rĩrĩ tũrutane wega Gĩkũyũ tũmwĩre atĩrĩrĩ rĩrĩa ũreta mũndũ kĩheti ndũkoragwo rĩngĩ ũgĩka wega ũtangĩkorwo tuĩrĩtie mĩtugo kĩ rĩrĩa ũreta ningĩ mũndũ kaheti wambe ũtuĩrie kĩ nawe ũmenyerete gwĩtwo nĩ andũ kĩheti rĩ wĩmenye wega kana mĩtugo yaku ĩtarĩ kĩ ĩtarĩ mĩega ngwĩciria tũrorete kũinĩkĩrĩria na iheo icio tũrona na njĩra ĩmwe kana ĩrĩ ĩngĩ nĩ ciheanĩtwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda ya AMG Realtors arĩa marakũririkanio na wĩngati ndigwĩciria no wĩgathĩre na wĩngati ũngĩkorwo ũtegwĩgathĩra nĩ kwĩyethera handũ ũngĩ ta haku ũrĩhurũkaga na andũ aku kũrĩa marĩ na project mĩena ngũrani kũrĩa mwena wa Naivasha Dry Port mwena wa Juja na mwena wa Beavery kũrĩ mwena wa Nanyuki ũngĩenda gũkinyĩra AMG Realtors namba yao ya thimũ nĩ 0796 888 555 exactly haya rĩu rĩ nĩ tũkwarĩtie ũhoro wa mũgathi na nĩ tũkwenda rĩu tũmenye rĩrĩ rĩtwa rĩrĩ narĩo rĩ mũgathe tũkĩrĩkagĩrĩria mũgathe ĩni nĩ mũrona wega nĩ karamu gategwĩkĩte atĩ hau rĩtwa mũgathe haya rĩu rĩ tũkiuga rĩtwa mũgathe rĩ no gũtwĩra mũgathe rĩ nĩkĩ twambe no wĩ thutha ndaigua kwanja jesi ya nduthi ndĩarĩtie kuhĩrĩria mbere maraiga ũmwe no kĩhau mbere garũrũka ũguo rora mbere na kũrĩa mũgathe nũ mũgathe nĩ mũndũ wothe mũtongoria kana mũndũ wĩna kĩheo kĩa ũtongoria ũndũ ũcio nĩwe tũmwĩtaga mũgathe tondũ nĩ aronekana no ahote kũgathĩrĩria kaũndũ no ahote gwĩka kaũndũ koguo nĩ mũtongoria na mũndũ wothe ũhana mũtongoria nĩwe mũgathe thĩinĩ wa Gĩkũyũ nĩ amenya wabi makobi kwake haya rĩu rĩ nĩ ngwenda heo na tũheage example ya mũgathe ũmwe ta tũheage example ya mũgathe ũmwe ta president witũ wa Kenya nĩ mũgathe haya kwĩna mũtongoria rĩngĩ nginya wa kĩama ta kĩa boda nĩ mũgathe tondũ mũndũ ũcio nĩ mũtongoria koguo nĩ tũmwĩte mũgathe handũ hothe mũtongoria nĩ mũgathe tondũ nĩ mũtongoria haya rĩu rĩ ndenda mũnjĩre atĩrĩ ũrĩa ũkũnjĩra rĩu na Gĩthũngũ tondũ nĩ amenya borute ngũbia ĩyo wabi makobi ya AMG wabi makobi yake na AMG Realtors haya rĩu rĩ mathimagira na karibu ngeithia yes asante sana na nĩ ũrĩtuĩka mũgathe mũthenya ũmwe kana ũrĩa mũgathe mũhũrĩra irohe haya rĩu rĩ ndenda mũnjĩre atĩrĩrĩ mũgathe na Gĩthũngũ rĩ nĩ rĩtwa rĩrĩkũ haya ũka mũgathe na Gĩthũngũ haya mũgathe ũka haya mũgathe garũrũka ũguo mũgathe na ona ũngĩoka nacio no nĩ sawa twĩre mũgathe haya mũgathe na Gĩthũngũ nĩkĩ Ngai nĩ mweta ngĩmwĩta atĩa na Gĩthũngũ His Excellency His Excellency William Ruto ama Uhuru Kenyatta His Excellency wapi makofi kwake mũheke heo kĩheo rĩu rĩ na he rĩtwa rĩngĩ tũhũthagĩra honorable honorable nĩrĩo tũhũthagĩra kĩ mũndũ wothe kĩ mũgathe rĩu nĩ twamenya ũtiganu wa mũgathi na kĩ mũgathe rĩu ndatigia rĩngĩ rĩmwe na he mũthuri nguonete mũkũri no nguonete haha wa gĩthomo nĩ athire kwendia nĩ athire kwĩhang'ĩra rĩu rĩ he mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ na Gĩthũngũ rĩ twamwĩtaga warrior twamwĩtaga kĩ warrior warrior rĩ no gũtwĩra na Gĩkũyũ warrior no mũndũ ũramenya warrior na Gĩkũyũ warrior na Gĩkũyũ nĩ ngwenda ũka reke tũigue warrior garũrũka ũguo twĩre warrior na Gĩkũyũ warrior nĩ mũhotani mũhotani wa bara nĩrĩra mũhotani wa bara kana mũndũ ũhotanĩte ũndũ-inĩ ũrĩa gwĩkaga warrior haya nĩtũmũhe iga mũhotani wa bara twambe tũmũhe kĩheo wabi makobi kwake twambe tũmũhe kĩheo no nĩageria haya rĩu rĩ nĩageria iga mũhotani wa bara mũhotani mũhotani wa bara
Harä ngä ndä racaria no ngä å yå ko twä re he må ndå ramenya kawaiga gathani thä nä sawa nä sawa aya woria nå Woria nä njamba. Yes, kä u nä kä o tå kå roraga njamba ya ita wambi makobi kwake ngeithia tå kå roraga nä njamba ya kä aya nä mwanake tå igaga nä mwanake wa kä wa ita nä guo reke tå må he kä heo yes na tå hä rage rä two kä geithagia andå a gå kå Marĩtwa makwa njĩtagwo Sinance na nĩ nyina nyĩmbo cia kũgoca Mwathani. Ũngĩthiĩ thĩinĩ wa YouTube no wĩrore nyĩmbo ciakwa wandĩke rĩtwa Sinance nĩ ũkuona ũrĩra he Jesũ ndũgate kĩoneki na ingĩ nyingĩ hau na Ngai amũrathime. Tũgwetere rũmwe wĩinĩte o kĩbungo kĩmwe tũhutithie. Ũrĩra harĩ Jesũ ũrĩra harĩ we nĩ gũkorwo ndangĩgũtiga ona andũ othe mangĩgũtiganĩria. Nĩ twakena atĩ YouTube wĩtagwo atĩa? Njĩtagwo Sinance rĩta C Nancy C for Caroline or for cow no mũtikananjĩte ng'ombe. Nĩ twakena mũno hau nĩũrona harĩa ũrĩkagĩra cabu kana ndĩmũhetũgĩrie nĩona harĩa arĩkagĩra cabu wami makobi kwake rĩu nĩ twakena mũno tondũ nĩ iga ũyũ nĩ kĩ nĩ njamba ya ita njamba ya ita rĩu nĩ mwakena nĩ kũmenya maũndũ macio rĩu nĩ twakena mũno mwĩroreri tambai mwĩhũrĩre irũhĩ tafadhali. Yes nĩ twakena mũno nĩ gũka gũkũ soko mpya gũkũ flyover na andũ a gũkũ nĩ matũkenia mũno na angĩkorwo nĩ mũkwenda tũkage mũtiretĩkie ta mũrĩendaga tũkage nĩ mũrĩendaga tũkage othe nĩ tũgũka nao na rĩu gĩbindi gĩkĩ rĩ tũiga gĩtagwo wĩrute rũthiomi na waingĩra harĩa YouTube ũcaci wĩrute rũthiomi no gĩgũka ibindi iria ciothe twĩkĩte na kĩonekaga thĩinĩ wa Ithaga TV on Signet. Tero ũcio ũngĩ Ithaga TV on Signet nĩguo wathiĩ harĩa ũcaci TV yaku nĩ gũkũrehera kĩ Ithaga TV na twĩna ibindi njega mũno kuma wĩrute rũthiomi nyĩmbo ta icio tũrainĩrwo Secura mũgithi nĩ njega mũno na angĩkorwo ndũscanĩte TV yaku Ithaga TV nĩ ikinyĩte kũndũ gũkũ nĩwe ũtarĩ ũreka atĩa ũtascanĩte tero ũcio ũngĩthiĩ ũcaci TV yaku nĩ ndakena mũno ngetwo Njogu Comedian kana Thuku mũthuri wa Njeri kana kĩũmbani no ndikĩũmbanaga reke njige mau mothe muonaga ibindi-inĩ ngoragwo ndĩ wĩra no rĩtwa rĩakwa ndaiga nĩ wa werũ wao nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũtikĩrĩgana exactly right hatarĩ ũndũ ta nganja mũtonyi witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ auga tabarĩra nĩ wa kerĩ thaa igĩrĩ ũguo nĩ kuga mũndũ wothe waria thaa ici wona ciĩhanda thaa igĩrĩ cia mũthenya wa Tuesday nĩ ũkeyona thĩinĩ wa Karavision yaku Ithaga TV Karavision yaku Karavision yaku he mũndũ ũrauga Karavision yakwa ya Ithaga TV hatarĩ ũndũ ta nganja nĩ yaku ya Ithaga TV nĩ twacokia ngatho mũno makĩria na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mauga tũgoka na iheo ingĩ ona nene makĩria hatarĩ ũndũ ta nganja nginya t-shirt nĩ tũgoka hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twĩbangĩte nacio rĩtwa rĩakwa nĩ Gaturu wa Njeri iheo icio cigakorwo cirehetwo nĩ kambuni ngũthi ya wendia wa mĩgũnda kambuni ya AMG Realtors ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkeyumĩria nĩ magoka na iheo ingĩ na njĩra nene na nĩ tugire AMG Realtors nĩo marakũririkania ona wĩ ngati ndũngĩgathĩra tũiguire ngati na mũgathi nĩ mũndũ ũtarutagĩra no hĩndĩ ciothe nĩ tũkorwo tũmenyete gũtirĩ mũndũ ũtendete ũguo no mũhaka ũtigĩrĩre nĩ watuĩka mũigithia mũgĩ ona ũkĩgathagĩra andũ arĩa angĩ rĩ andũ aku reke maikare wega ũguo nĩ kuga AMG Realtors marĩ na project iria marĩ nacio nĩ ngũririkanie harĩa mwena wa Juja hena Juja Prime phase 9 mambĩtie phase 1 magathiĩ nginya phase 9 na ũguo nĩ kuga kwa ihinda rĩrĩ buroti iria citigarĩte 50 by 100 wona woka na cash money na mbeca cia baribari nĩ 3.5 3.8 nĩwenda kũrĩha na installments na kũrĩ we ũrenda Holiday Homes kũrĩ we ũrenda gũthiĩ haraihu na taũni ũrenda kũhurũka harĩa hena Beverly Estate harĩa kwa ihinda rĩrĩ ĩka ĩmwe ĩka ng'ima
nĩ 2.5 million wona woka na cash money kana mbeca baribari, na 2.8 nĩ wenda kũrĩha na installments. AMG Realtors namba yao ya thimũ nĩ 0796888555. Nĩ twacokia ngatho mũno makĩria, tũcemanie kũrĩa mwena wa Ithaga TV ona cihanda thaa 2 tabarĩra-inĩ ya Wĩrute Rũthiomi.